ceceni ya Inooro TV. Roshina roge rwega muthenya wa Thursday thini wa tafara ito ya kimuri Mike, karibu sana. Asante. Ukuraria thayo. Araria thayo na uru. Muthenya wa twaragia horo wigi ohoro wigi githomo kira turagethia na mbere. Riu reheka wira twaheo ne njogu haha na ruai. Twina muthuri joyo muno etagwo Mheshimiwa Dr. Honorable CPA Kigo wa Jeka PhD. Karibu sana. Asante sana. Ureho. Na rwethe hamuno mundu uyo. Nego kona thayo wa Ngai. Na no kimya actually dikienda ukigwagwa. Riu nigidiare mukuru. Nigwathana wathanite we munini. Nigwathana ndi munini na gwathana na ngoro emwe. Okay. Ini. Thengi muno ni nderwo riu ukoragwo kuria unclaimed financial assets. Kai no ahiro wira ku. Ndahiro wira the Unclaimed Financial Assets Authority. Ndahiro wira first the director, but most important the chairperson and the chairman of the entity. Na chairman akoragwo the president of an entity. Kogo entity itago Unclaimed Financial Assets Authority UFAA. Ineo dogoragia the chairman at the same time a director. Na kogo nejokeria Ngai gatho na gacokeria appointing authority, the president and the government of Kenya, ne kuona jagirirwo guthie kurutawira gusafu wananchi ya Kenya thini wa parastato yo. Tatwire unclaimed assets ni ndo. First, Unclaimed Financial Assets Authority ni parastato under the National Treasury. National Treasury ni parastato ikoragwo rungu acio. Emwe yao yukaina muno ni KRA na niyo nene muno. Irege ni Unclaimed Financial Assets Authority na nyingi IRA, Insurance Regulatory Authority, Pensions Fund, ciothe. So Unclaimed Financial Authority ni parastato under the National Treasury. Na parastato eno ithondeketwo ni watho namba 40 wa mwaka wa 2011 hindi iria mundu mutigaire wa kuma hari muru ekire research yake akiona indo ciao cie mabengine cie kuria kungi na igatigwo twamwita njungige Ngai amwige handu hega na petition parliament. So parliament ya petition no thutha wa gwika due diligence makiona nima magithondeka watho wa Unclaimed Financial Assets Authority 2011 na ugicoka do take it off mwaka wa 2016 oniro na hade buge ni diaspora head hamwe na aria twari budget and appropriation committee tukipia head regulation tukiambiriria ito negoka kuruta wira ku. So tondeke wa 2011 number 40 na regulation ya 2016 koguo we are legally constituted organization. Na mukoragwo uko tukoragwo Pasi Center Westerns haria nyumbere ya kanitha wa Catholic haria njira no ya iguru no tita expressway kinyite just on your left. Hau niho tukoragwo second and third floor. Okay. Na hii uguregwo what is nikitukaga kuria tiriri itukaga unclaimed assets ni ndo iyo ni migunda ni mbeca cia thimu-ini ni kigiki toyo lagwa tate mundu cia wari muru akinyakira. Undu wa mbere wira witu tuhetwo wira maundu matatu ku identify unclaimed financial assets. Unclaimed financial assets ti migunda, ti nyumba, ti mitoka, hapana. Unclaimed financial assets ne besha na equivalent ya besha iria itigagwo ni mundu kuriganirwo, ni mundu ko ni ahithiria gathie, ni mundu ko ndaramenya, ni mundu ko agwika mathabu make wega. Indo icio ciothe nicio twita unclaimed financial assets. Na indo icio ri ni indo ta ici ni uthiaga ugathi ukaigura account fegi ukaiga besha ugatigana nayo ndronekana ndramenyekana na uri muoyo besha cikara miaka agoni fixed deposit agoni savings agoni call deposit ona besha icio cikara miaka 5 utari wonekana
mbeca icio ukageria gwethwo na the last known address ona waga nicio ndumagirwo ndi tungate unclaimed financial assets koguo ni indo ta icio ingĩ nĩ shares kũrĩa andũ mendagia share in Kenya no endire share in back of 100 ciathiĩ below 100 ndũngĩendia so kũrĩ mũndũ ũkoragwo na share 600 ma 50 no endire 600 ndangĩendia 50 mũkariganĩrwo ciĩtagwo odds iria ingĩ nĩ deposits ũtigaga kũndũ aigĩte deposits cia maĩ cia thitima ũkĩriganĩrwo iria ingĩ nĩ fine wathiĩ igoti-inĩ wona ati fine tuciĩtaga boards tuciĩtaga the bills the cash bills wona wathiĩ igoti-inĩ ũgathiĩ cira wathira we no cira ti mwega ũkagwo ũkariganĩrwo nĩcio ũgakũra ũgathiĩ ũkariganĩrwo nĩcio na cicio cigaikara kũu thutha wa mĩaka 2 tũgatũmĩrwo iria ingĩ nĩ mbeca cia insurance premium nĩ kwĩ mũndũ ũthiaga nĩ agire accident ndarĩte andũ ake nĩ arĩ na insurance na heanĩte contact ya andũ ake na cigacoka life insurance ona accident na indo ta icio iria ingĩ nĩ kambuni iria ũgathiĩ ũgatiga mbeca kũu na gũtirĩ mũndũ ũĩ kana mũndũ ũĩ wona marĩkia kũgaya thutha wa kũrĩha mathirĩ mao ũkaga no kaga tondũ nĩ andũ nĩ magĩcenjagia iria ingĩ nĩ mbeca ciĩtagwo money transfers mbeca ciratũmĩrwo Michael Njenga Michael Njenga ndaramenyekana nũ kana na kũtũ tukĩhe wrong address tukĩhe wrong contact na cio igaikara thutha wa mĩaka 2 tũgatũmĩrwo ũrĩa ũngĩ nĩ mũcara kũrĩa andũ moraga mĩcara-inĩ wakinya mũico wa mwaka ndũronekana nĩ ũrire ndũroka wĩra ndũĩ kana wĩ muoyo ka rĩngĩ no wathire mũrĩmo mbeca iria ciarĩ mwaka ũmwe ciagĩrĩirwo nĩ itwo mũcara wa mũndũ atigire iria ingĩ nĩ drafts money transfers data icio iria twĩtaga TGS ikaga mwene travelers checks gifts nĩ itũmirwo mũrĩmo cioka koguo unclaimed financial asset ediraga na indo financial kĩndũ kĩgiĩ mbia ka kĩngĩtuĩka mbia nĩcio unclaimed financial assets koguo ti mũgũnda kana buroti ti mũgũnda ti nyũmba ti buroti ti kamũgũnda ti ngari nĩ kĩndũ varivali ka kĩngĩtuĩka varivali ta share dividends ciaku nĩ ũregire kũgĩra twatũmĩrwo indo ta mbia watigire bengi M-Pesa-inĩ nĩ ũtigire mbeca M-Pesa-inĩ airtime nĩ ũtigire data nĩ ũcenjirie thimũ nĩ kũgio nĩ arĩa angĩ ciothe ũgatiga kũu ciothe nĩcio tũtũmagĩrwo tauge katuge uma na accident yes no waringo no akua na no ana mbeca M-Pesa icio nĩcio coka gũtũmĩrwo icio nĩcio gũcoka itũmwo gwitũ ciaga mũclaim tondũ rĩu gũthiĩ andũ marĩkia gũkuĩrwo rĩ nĩ mamba gũchanganyikiwa so for instance rĩu no wakuĩrwo ũguo thutha kahinda kanini namba nĩyo nĩ telephone providers telcos nĩoyo nĩ aheo mũndũ ũngĩ mbia ciaku ciatigwo hau andũ aku matiragĩra maticiũĩ tũgatũmĩrwo kwarĩ airtime ũtahũthĩrĩte ĩgakonvertwo tũgatũmĩrwo kwarĩ data tũgatũmĩrwo koguo nĩ kĩndũ gĩothe varivali ici varivali rĩ gwĩra cigana nĩguo tuoneka twĩna njeka tũgũtua mũrata reke ngwĩre ndũĩ mũrata no niĩ indo icio waigua ngĩkora nĩ gwĩra kwa mbere nĩ kũ-identify na kũ-receive that's job number 1 kwĩna rĩngĩ mabengi mekirithĩti na matiragũtũmĩra reke rĩu ngũhe ũhoro wega mbeca iria twĩnacio na iria tũ-identify na wĩra witũ wa mbere nĩ kũ-receive ikoragwo ciĩna andũ metagwo holders holders rĩ nĩ andũ arĩa maikaraga na mbeca matirenda kũneana mbeca ciene na andũ acio ndĩmetaga kaingĩ nĩ andũ marenda kũhahama andũ a Kenya bengi financial institutions microfinance nĩyo major tondũ mbeca iria ciothe twana receive to receive it 71% kuma kũrĩ andũ acio mabengi financial institution microfinance nĩyo major holder so far harĩ mbeca iria ciothe tũtũmĩirwo nĩ 71% makoretwo menacio na tũtũmĩirwo mbeca varivali tiga share billion 36 36 billion 36 billion out of which 26 billion itometwo nĩ mabengi igatumwo nĩ microfinance igatumwo nĩ financial institutions 36 billion nĩyo major holder na andũ aya mahũra mbeca icio irigari to matiagĩrwo nĩ kũihold
ciarĩkia gũ qualify magĩrĩirwo nĩ gũtũtũmĩra andũ arĩa angĩ nĩ listed companies Kenya Brewery ndĩna Kenya Brewery ngĩme pinpoint ati noyo any listed company Kenya Power Kengen ici ciothe NIC ciothe mabeg any listed companies Nairobi Stock Exchange listed companies listed on Nairobi Stock Exchange nĩ mũgĩcio ciothe Safaricom ciothe andũ aciothe mari state wa Nairobi Stock Exchange now mena 12% ya mbeca iria twana receive equivalent to about 5 billion Risho ignitere cost risho ya time da kwira M-Pesa 10% another 3.8 billion insurance companies are major holders as well at 4% todo nimatutumira 1.5 billion and they hold more than that as you again the SACCOs at 1% na kabuni binafsi itare listed so in total we have 36 billion shillings iria twamukirite kuma kuri andu acio metagwo holders mena bia na ticiao marahenia a Kenya their financial statement makonani oria maria togu no biria mareta Ũtonga ticiao ni cia andu ake a Kenya so iraito wa mbere ni ko identify those assets and the holders na watho ti muhuthu holders ukore ha mbeca ici holders ucio ni twagirwo no guthie ku twike audit ya around tutingikuhe rutha tuguka gwaku tuingere ki watho twike audit tuthie mabuku-ini mothe tu interrogate system ciothe to identify mbeca iria ura hold wona to identify anga ni milioni 100 tukuhure fine of which ni fine inene muno ni ukuruta anga ni 100 ni ukuruta makiria ma milioni 22 na penalties interest na penalties na interest ithiaga ringi anga uma na milioni 100 ugakora urariha 100 ringi ucoke urihe auditor ure twandikire athiegekete eke those audits so no nyende kuria andu amena bia cia andu mabengi listed companies US companies andu binafsi makabuni binafsi identify that money and morally feel obliged before we come gushiriha unclaimed financial assets authority todo toheanaga nginya up to 31st October of the year that started 1st December 1st January utogoreka koguo gatano gaka ka November ne rucio kani Saturday ne rucio wai na mbia ciene tuma rucio to kuma Jumatatu egutumako account ni Central Bank ni moi but Kenya todo kuma Monday tu hamwe na inye gucokie thutha hanini o jitekerie wauga ndaigua nikio ngirite ndaigua wasi classify besana waikara nacio ciakinya taru ndariganwo ni besa kundu ciakinya mwaka umwe mugatumirwo ciakinya miaka 2 mugatumirwo ciakinya miaka 5 mugatumirwo mutatia go classify ati mundu uyu riu vegi cikara miaka 5 vegi niguo ndaigua wauga igatumwo tatwire kile gituma mu classify ati aya ni mwaka umwe aya ni 2 aya ni 5 na kahinda-ini gaka mbeca ici maikarite nacio ri mutira claim vaiteria makoretwo magithondeka na mbeca ciene mundu hihi wakuire kana agithie thavari very good ni guikara thi research igekwo tugacoka kuri jurisdiction ingi the United States of America todo Africa no Kenya iri unclaimed financial assets authority gutiri bũrũri ũngĩ wa Africa nginya South Africa nginya Egypt iri unclaimed financial assets authority koguo ni tuthiite tukahoya aria angi uria mekaga turaiga ni gitumi ni tari travelers check turamenya miaka 2 tondu travelers check aiko nduguka miaka 2 most likely ona no wathire no kemia abandon a good example tari mundu ngikigwa na ndege ka mundu okete security ndigutindira miaka 2 ni enough to urehe mbeca icio kuri ithui nigetha mundu ucio angikaimira to ni ngukwira that's another commodity itu tumunengere ndetiguo angikoo ni mani orderika gu transfer na ni ukiagire miaka 2 tugukuruta ku aiko ni cheki andikirwo bankers check ndwagirire ri no amitigire bengire miaka 2 is enough ucio no watho no angikoo ni savings account core deposit time deposit iso fixed deposits kana besha wane yanite ikagure share kana ne besha wane yanite invest okundu ugicoka ukiura ona tutiramenya ne acio atwiraga icio cikara miaka 5 wane geuka miaka 5 ucio wa gatano wathira by that 1st October ya mwaka ucio wa 6 uko tureheire guturehera tucigire agoni indo ta mishara ya andu mwaka umwe
agone indo ta deposits ya thitima na maĩ mĩaka ĩrĩ nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo ũkoneka kahinda karĩa appropriate for every category of fixed assets Tatau hena mũndũ anyandĩkĩra Njenga akauga atĩ akarĩhwo agakua insurance ĩkaruta mbia no akaga kwĩrwo ĩyo nĩ unclaimed asset. It's an unclaimed asset. Mũndũ ũkuĩte na mbeca ici to ciarĩ akuo ona arĩa me muoyo tondũ rĩmwe ona temetie ma insurance company wathire ũkĩana wrong address ũgĩcenjia address twathiĩ na gwetha wathiĩ gwetha na thimũ ĩyo nĩ insurance company ndĩronekana mati ũndũ mangĩka nĩ unclaimed tũtũmĩrwo so wĩra witũ wa mbere nĩ kũi-receive wĩra wa kerĩ twĩ-receive na gũcigĩra na kũhũra penalty na nĩkĩo andũ amwe na mbia ciene tũmai tondũ rĩu twĩna partnership na Auditor General twĩna partnership na parastatals ingĩ twĩna partnership na organization ingĩ in fact nĩ tũragĩa partnership nĩ tũrahoya tũgĩe partnership na ISPAC atĩ mathabu mothe auditor wothe akaigaga harĩ mbeca ici cia kambuni ĩno ya ihũrana ĩno ya Njenga ici ti ciake ici nĩ unclaimed nĩgetha tũtige kũhenia Akenya nĩgetha tũtige kũnyanyaza Akenya ũndũ wa kerĩ ũrĩa twĩkaga mbeca ici ciakinya nĩ kũimenyerera. So the first function is to receive. Secondly is to safeguard. Tondũ no ikĩrĩo, no ciywo, no itwarwo maũndũ-inĩ matagĩrĩire. Na mbeca icio kuma rĩrĩa ndakinyire kũndũ kũu nĩ 1.9 billion units worth 66 billion. Okay? Onacio twethaga mwene tũkamũtũma kwa registrar akagũrwo share ciake aga shares icio ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo rĩtwa-inĩ ritũ tũi hold nginya ũgoka ona watho nĩ ugĩte ciĩkĩrwo register-inĩ ciendio ĩitigana kũgĩa karatathi woka ũkanengerwo mbia ciaku koguo unclaimed financial assets today twĩna portfolio ya 102 billion shillings iria ciũkĩte kũrĩ cia unclaimed cienyuaga Kenya na mbeca icio nĩ tũgagĩcimenyerera atĩrĩrĩ nĩ cioka no cigĩrwo no ciywo nĩ mũgũcionjorithia no cigĩrwo no ciywo na kĩ mbeca icio cirĩhagwo into a central bank account. Central Bank of Kenya tũrĩ account bengi iria ikũrĩha insurance company ititũmagĩra ithuĩ citũmaga direct ugatirĩrĩ nĩ rũcio gakarakĩa so meke atĩa cio holders matũmaga nĩcio ndarathiĩ kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa rũcio matigatũmĩra unclaimed financial assets a ofici-inĩ kana account-inĩ citũ cia bengi magatũma Central Bank directly to account Central Bank ũtangĩ withdraw tuigaga mbeca icio ciothe twaciona tugaciga kũrĩa Central Bank itingĩrutwo nĩ mũndũ ũka na thirikari icio watho wa Central Bank nĩ macihold hau cira account-inĩ itũ no tũgũre treasury bills na treasury bonds nĩgetha mbeca icio tũi-secure mbeca icio tũcioya tũgaciga Central Bank kũringana na watho witũ tondũ watho witũ ugĩte 90% wa mbeca icio cigwo Central Bank ona no igũre government bonds and bills indo cia instruments cia thirikari no 10% no igwo commercial bank nĩ ũndũ arĩa maroka koguo mbeca cianyu a Kenya ciĩ sawa tumeichunga kwa sheria tucirorete kĩwatho tũgacitigĩra atĩ gũtigaturwo na kamwe kangĩũra nake ũtararirikana ona aririkana droka function number 3 function ya most important na niyo idehete guko reunification. I received, I safeguarded, and now I'm looking for you. Ndacioire ngĩimenyerera wĩra wakwa mũnene nĩ gwetha a Kenya moke magĩre mbia ciao na mbeca ici mũragĩra a Kenya nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ona ndũkuma gwaku nyũmba ũgũcoka thimũ-inĩ ĩno ũrona oya yaku wĩkĩre *361# jata ithatũ nĩyo star ithatũ 6 ĩmwe 1 na arama ya reri nĩyo hash ũthiĩ ũregister wĩkĩre pin yaku ũherio kwenda kũrora na ID kana rĩtwa. I would advise Kenyans mũrore na ID na ũrore na ID na rĩtwa, you have an option. Wathiĩ wona list ya indo ciaku umenye rĩu niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa magĩrĩirwo nĩ kũ-benefit. Koguo already wona list ya indo immediately ngũgũtũmĩra list ya indo ciaku ciothe
immediately when watuika agent wakwa orore mami wanyu baba wanyu orore ciana ciaku tondu indo ici ni cia memo na ariaku orore andu itura riaku orore muthia nao kanitha orore nginya aria wiciragia ni mari nacio ni mathire ukuthira star 361 hash or for a procedure ucoke aiko wa kiriu no witeithie na njira huthu muno website itu www.ufaa.go.ke Sokera rege. www.ufaa.go.ke Uthie website ine itu o search assets na ID yaku na ritwa riaku cikimuruke ciimuruka uge fine ndenda go claim uthie haria claim he form nyingi ugukora hau he owners claim yo ne aihura claim indo ciake na njenga ni hari beneficiary ni undu aritu mathire uthie uge de beneficiary owners claim warikia kuyuria form yaku o miscan utume website itu kana umerehe kugutu pass center na wona wayuria icio attach kibande giaku ne ndiri yorero nginya bengi iri ukwenda utumiro bia ciaku ni turi platform to confirm agate waihura na njega ni njega na kigo ni kigo wona twa confirm uguo bia ciaku 21 days yokathi muine yaku kuma rucio ndaiyuria account yaku kuma rucio twikishi working days kana 21 working days ciaku tondu ko to receive it tuga confirm na bengi na to confirm na bengi tukona ndirito ihura ni ndirito ihura na twarikia kwa ndirito ihura ni ndirito ihura na kibande yake ni kio giki gutiri undu ungi tutumaga bia formula ya handu gukura twira kuria tugutumira bia kana ni besha M-Pesa ine kana ni besha bengi tugagutumira ukoya bia cia kugu ndikuma mucii ndukuma mucii ndiguka wabici kwanyu ndukuma mucii haya ni gukire aria matetikagia matonete uguko gwitu passes house third floor second floor uingire uthie uge ndenda guteithio no teithio kuturi banking hall na maundu mothe wikire ni kuria ngimena kunene muno maratuigua to mbeca ici ni cianyu andu a ruriru ndiraria majority ya mbeca ici ni cianyu na uguthie gwe assistant chief uthie gwe chivo kwe DO kwe DD kwe regional commissioner kwe DCC metagwo national government administrative officers ngaos tumeta ngaos chivo ni omwita headman komwe tumeta assistant chief ni twita headman chivo ni chivo uthie kwa DO ni twita ACC uthie kwa DC ni twita DCC uthie kwa county commissioner uthie kwa andu twita regional commissioner andu acio aruhongeru rwa administration ni agents aitu kiumia kiria kingi kuma mweri 8 ni tuko tukimake arimu head teachers at the Kenya Primary School Heads Association in Mombasa ni tugakorwo tukipartner nao alimu nao turenda matuke agents aitu tecio ne agoka kwe mwarimu na amuyuriria online ni aguthie gwa chifu amuyuriria online na we da ko star 361 hash ni da gutua agent da kubati da gutua agent tukamakena wakoriho tenda we manenda zako ugerie kunyita andu ingi magere bia iriku ici tondu we are not super savers at all we right to go save we are not super savers we right to kumunengera both cash and equivalent na shares nyajoke jugio nituko tugithie theka ringi niturathi kundu guothe hekaida turari theka turanena milioni nyingi muno cia andu akuma haria Murang'a andu akuma theka ikamba-ine guku Kiambu aria marutaga thika municipality nituko tugithie theka municipality na no tuguthie haria tugakorwo turi uke uhingirio hau ona wakiri tutiragia na turi wakiri witu na ungithie kwi magistrate tona judiciary no partner itu no kuyuririo ne kuri kundu kungi tuguthie ta Kirisho nituko tugithie Kakamega nituko tugithie Mombasa ni muri ma chikura kungi kana no Westlands leu huduma centers kundu guothe we huduma centers huduma center gute huduma center tutari partnership ona intra train arutira athirikari a parastatal ingi makone agency itu kogo ndo kuma gwaku nigetha tuike ki nigetha tuike ni ukona bia kindu kiria gwera kwira andu itu mbeca nyingi na iria nene ni cia andu amari kanyamu tondu andu itu matirathita giku in time na giathitwo gukambia bara family-ini tugagitwana mbeca cia mwiko twaga mwiko no kirwagira bara na kiria gwera kumwira
ona mugiko mutreigua na ithaka icio ingi ni muthondeke agreement muno muthondeke agreement ya administration muge na administration na muge na grant muke tumurihe tari hinde ari Citizen TV muthenya wa ira mamilioni maria magiritwo ni inyui munaigua ria ndiraiga andu aitu inyui ruri rwitu ria ndigukenda kuga guo na Kenya yangi aria maraigua ruria ndiraiga marokire maragire mamilioni maingi muno tondu niturenda mbeca ici ciume gwitu icoke to the mainstream economy nigetha iteithie bottom up economic transformation agenda tondu yo tia siasa ne ati umuthe milioni 2 ingĩgira kwa Ndiritu Waihũra mathina maria aima na mbeca icio ati aria murutu wa wira athie ona nyua cuba 2 watha kanitha ni ciacoka ciringicoke muhuko mbeca ici aya maraikara nacio ni marehia muno ni tondu mbeca icio hindi ria cioka na kamwira ngonete tuciikira thirikari-ini taru bilioni 102 kono mugire buri no igue ne ko ya kanyamu no thiigithe no mutiragira no tukiaria na haha ne ndaigira kuria yega ne igira ndakora aya kwi vengi ndai na UBA bank jegena era kanyamu ogo no drama no jega no acekere mundu wao adona me diaspora mebia nyingi muno guku matuthikagiriria magoka wa America na nyamu cia Kengen matuire mandu magira gaseki gasiringi 400 riu kaita ikora guku kuri uro turaia no iyo mu America na kuria kungi mututhikagiriria na tawega power talkira turaira very big show this media house ne tuteithitie muno na ni ndenda kuga ndothe mathikiririe mugire mbeca cicaria rita na tuthichajaga ona ki ona dururu na athie magotine uhoro wigi unclaimed financial assets judiciary is our partner otogo ndaiga ugwikirwo haraka ni undu wa unclaimed financial assets authority turenda mbeca ici icoke urimithie mugunda urime kahore me makorobia urime irie ugure ng'ombe turenda mbeca icoke in the mainstream economy tondu it's not our work to hold this money tatwira tiriri mweshima tondu ni njui twerekeire kuhinga ukoro ringi no ate policy no ukiremererwo gatagati-ini eta kana ya githomo kana ya kuigiria kana no aguraga unit trust no njenga gatagati-ini mundu agathaya ugatigana nayo ori ni unclaimed assets it is unclaimed to the extent or agreement yanyu yathondeketwo na insurance company wakinya ate no aremwo na ni ukurwo fine kiro ukihurwo mbeca ni ciakinya gucokio na ndronekana it is unclaimed to the extent ne bia ciaku utaronekana yes tarkeguria ni hari ringi ugo tuikarite tukagia na kambuni tugathie tukahingura ginya vengi na maundu maria mangi tukaruta wira no tukakuiguana muthenya umwe nie ngauma ngathie Switzerland Waihũra nake akauga eguthie gwa King Muswati we nayo kauga gutigwo guku twako he account twatigire haha naho twacoka twiki atia riu ri ona taira ndirakinire muno he ndigukimagweta mari na undu tocio milioni 5 magitiga miaka mingi azoda zino magitiga itura bengi makiaga icio nicio turaigire thutha miaka 5 ni gutumirwo mugoka mugire maga kuiguana mwatora magoti-ini igoti-ini gatora tugeka no mbeca yothe tigagwo itaronekana mwene ni itu na mbeca ici uguo ndaiga ni mbeca ici aingi aitu ni ithu ahuri biashara tuthia wa igora account ringi ndona ona ringi urenda ona kuheo karoni kaga ugatiga mbia iria igite ku igine society ciatirwo na andu aitu aria makuite na matigite mbeca nyingi muno na nikio turaiga undu uria mwega mungika andu aitu Ngai ndamuthaitha ukaihe mbeca ici gira mbeca ici ni cianyu nituri na donation policy ni yakuga atiriri ati immediately waigua ni ciringi 250 ndukwenda ri nitugukorwo tukiruta policy nituthondekete watho ucio yakuga mbeca ici no ture mbeca icio that donate certain children's home that donate certain church that donate to a certain cause that donate to a certain disaster tondu igana rimwe meriri na no andu ingi mena mbia ta icio ri ona no hathara kugira ko tukorwo tukiuga ni mbia ciakwa ndenda idonetwo kuna ugatwira ndenda idonetwo PCA kwa Waihũra ndenda idonetwo kathoreki gwa kigo idi yega kwa kaya Anglican ndenda idonetwo kwa pastor fulani ndenda itwarwo thibitari na ni undu wa cancer children's home na oguo policy ni yukite tondu mwana Waihũra uhoro wa unclaimed financial assets authority droikaine ni munyaka tondu kuma ndoka ni ndutite ra imenyekane
nitucokeirie andu 3.4 billion 3.6 billion shillings no ngioka ciari magana maigana Magana. koguo wira wakwa kuu no ria mungindeithia no ria mungindia naguo ni kugira mbia na ringinyia milioni mugwa yere mekurega yere makwaga mwanega gucigo Central Bank igiteithia thirikari itu wena ehuda tiga ikana mbia citu ehe nigetha ndware Central Bank either igituthithie shaka shika CBC kaituteithie kuriha pending bills no tiga guikara nacio riu ri tera ndu ria mekwandika uga jata star 3 6 1 hash jata ithathatu imwe leri arama yare na wachoka uga no tuthie thini wa website yaku www.ufaa.go.ke ino wathi star 361 arama yare rire ndona irakurehera no njetereire report yakwa nania ona yo warikia Oirwo wikire pin ya wikire ritwa kurikana na kibande star 361 hash ritwa ria kuge ndiritwa ihura haya oirwo wikira pin ya kuwikire urio renda atia ndenda gu search assets to ndenda gu search assets ri ukwenda search na ritwa kana kibande wandike itha no muno nyenda kibande igakurutira toguo na maiko hero indo cia kana email kana ugakeneana email ya gutumirwo wona ima huthie either kwa assistant chief kwa DV onayo form uyurie usaino hau ni magistrate kana commissioner of votes ucoke ututumire na ibadi na kerere to attach unakora tugutuma bia no gutuma tutumaga bia wana muone uguo www.ufa.go.ke uthie claim section wathie claim section uge want to claim own all beneficiary na aria matathitete ikuo mathite na ona ungikira muno uguo ri no unyone tonye am a public servant ni ore namba eni ireko ekire kaine ya mubuga wa tundu hau ya kwa jana namba yako ndima kana ndo wakihuragia nya ndito kujukiria ndaroka wega nyandikira SMS namba yako ne guguteithia to ndirutire kurutira andu Kenya wira na ngoro yakwa yothe gatundu no thima ngoro nginya gwakwa karibuni atire thina no namba yakwa ni 0722 100 625 muno todio ta kanua no kamwe nyandikira message diraraga itacoketie uga 0722 100 625 kaine nginya kuria andu manyuaga gacuba makahurira tiga kuhurira wa gutha hurira ke biashara kana ukihurira kijiro tuguteithia bururi witu to ndirenda andu itu mateithie bururi witu wa Kenya safeguard this country the way I'm safeguarding your money safeguard this country kuruta wira kwendana kwaga wiru kwaga bara kumenyithio cionge agere bia ciake aru wafici utugitire ha uga wafici anywe Passes house second and third floor Wayaki way haria expressway thirire mwana wakuo mutho umitana Nairobi na mwana wakwa orio ugithira Nairobi chitu manake ni muthuriti Dr. Honorable CPA na by the way wa guthomera no ya guthoma PhD PhD yakwa ni ya guthoma I have a PhD in social economics, that is social transformation in social entrepreneurship turameta social economics ore ugicejia muturire waku na andu aria ange na gucejia meciria kuutia ngoro na meciria na roho by ago accountant ago media person anything you do must be agoti aguthugirwo ni mundu ona DFCPA ona nejeka mathabu kigo jengen ko kigo consulting group demo magoti I'm a certified public accountant of Kenya fair in that case with a business itago kigo jengen ko auditor tax consultant magoti mothe rukagio nini njitagire thirikari magoti na gakumenyera ndiga kunyamarie. Thank you. Tubara muthuriti ndagitari Honorable CPA muthuriti kiko wajenga na niwe gucia mukarigiti wa unclaimed financial assets na wakigwa agtwira makira ma billion igana ithathatu ibecha nyingi mujure gucia muthuri tukumutaru tutekwaria icire njeto gagwita twire economy rathi atia na kana hindi no gahitura kana nakiruga makandwa akirugama ingurugama utugeithirie muno muthuriti my brother by the way muthuri no brother ndagitari no kinothiere ndagitari wa mirimo kuria St Peter Enan nindo gwakwa ni mirimo ukagwakwa hutie meciria na ngoro jeje muci na no wa munarire
ni ndarerire kinuthia za mayanga brother tutiganite kunene ni ndio horo wa kinuthia but is a good medical doctor mutigeria nake na uthondekaga na ni ndikimuhitha mirimu umwe ndakahauke Tũkorwo tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ na mũrimũ wa cancer. Rĩu nĩ twarĩkia gũtiriha kaũndũ kau. Ithuĩ wĩra witũ nje gũkoragwo ũrĩ gũgwĩtĩria indo ciaku tondũ nĩ ciaku ti citũ. Wĩra witũ tu no kũ-facilitate tukauga kwĩna indo ta icio twagĩthiĩ na mbere na bũrũri no ũragĩkora njũ tũrĩ gwĩta kwa ũhoro wĩgiĩ economy nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tũkorwo gũikiria njenga tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Rĩu tũgĩcokera the Health Thursday ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na tũkĩaria na ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer.